Ndakugeithia mwirori wa Television ya Kameme TV muthenya ungi mwega ni thaa 7 cia miarahuko na ni ihinda ria gukurehera mohoro mamwe ma maria andikitwa mohoro marathii na mbere makirumanagirira namo thiini wa ikereka ritu ria mohoro gitauni njitagwo Gicimo tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko ukiri mwega tukiambiriria ni ati mwikuirwo umwe wa weici wa mahiu ni arahofanirio na kuragwo ni muingi uria urari na matukuya na ni thutha wake hamwe na aruna ake atatu kuhofanirio ni muingi magithinja ng'ombe cirari cia weici itura-ini ria Magina gicigo-ini kia ubunge kia Rari county-ini ya Kiambu kurerikana ati ekwirwo aya maraohorete ng'ombe ici kuria cirohetwo cikirithio na ikari magicakaya ni undu wa kuongerereka kwa weici wa mahiu mwena ucio Wanjiko no urambiriria na riboti ino. Kuringana na John Wanyoike uria niwe mwene ng'ombe iria iraiyitwo arataririo uria ekwirwo acio marahotire kuohora ng'ombe ciake igiri iria arohete mukira-ini wa barabara na gucoka gwithana nacio. Ekwirwo ciana maracokire kuhofanirio ni muingi magithinja ng'ombe icio handu githaka-ini kuria umwe aranyitirwo na gutharikirwo ni muingi urari na marakara nginyagia kuragwo indi aruna ake atatu marahota gwithara. No mwene waremirwo ni guthi akorerwo ni raia no acio angi atatu ni mori. Wanyoike arauga ng'ombe icio ni cirari mwihoko wake riu akihoya andu a wendi mwega kumuteithiriria gucokia ng'ombe ici. Ni akayakotia guthi kuruta wira wa mahigo ria ndirarutaga ndironete riu yanjie kurithia ng'ombe ngamage ni undu wa muci wakwa ndithondeke na uteithio umage ng'ombe-ini ici. Andu a wendi mwega mahure njiki kindu kinini nare ngiara cauka ngikamwe no ngene muno. Aikari aitura riri ria Magina Rari ni matetete ni wongerereku wa wici wa mahiu mwena uyu makiria mathaini ma utuku magikuwa mahiu mao maiyo macokaga guthinjwo na kwendio kundu kungi me nyama. Uko kwaca utuku tutikomaga ng'ombe ciraiirwo haria muri muingi ciraiirwo ng'ombe igiri haha rugongo tuna igiri haria ng'ombe ithathatu riu mweri muingi kuiyithwo ng'ombe ithathatu na mburi guku cirohwo guku barari. Riri ni rita itoi ni ria kaigana tondu ona ni kuranyititwo hindi ingi bunda ithinjirwo mutito na aici aya no tureciriria no mathinjaga nginya bunda. Ni marahoya uthuthuria wa naihenya utabanio na ekwirwo aria maretharire maikio ngono. Thirikari no ituteithie tondu gukinyite ati irigithinjagwo muthenya ri ithiti andu marorete gugithinjwo muthenya. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Tugitigana na riboti ya Wangui tuthie na mbere na arutwo aria maumite thiini wa micii iria mehinyiririku muno makiria kimbeca na aria mari na mawathe oro umwe na ciana cia ndigwa kuma kuria county-ini ya Nyandarua ni mahuritwo njeki ya uteithio wa basari ani kugerera kigina kia GAF kiria kiramatagwo ni wabici ya mubunge mutumia wa county of Faith Gitau akirekereria uteithio uyu mwena wa Oljororok mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau augite ati makiria ba arutwo 3,000 niyo matanyitwo kugunika thiini wa itena riri na wangeigana rimwe makirihirwo fithi iri yothe toria Waithira wa Mwangi aratariria. Kiria kirimatagwo ni mubunge mutumia wa Nyandarua no ithiete na mbere na kuongerereka. Akiaria mwena wa Oljororok hindi ya kurekereria kigina giki Faith Gitau augite arutwo 3,000 nio mekugunika itena-ini riri na angi 100 marihirwo fithi yothe. Twambiriirie Ndaragwa twi guku twaheana Olkalau na Oljororok rathi Kibibiri na ona Kinangop. Uguo turauga ciana ithome na aciari marute ciana ciothe citwarwo cukuru na mundu ndakauge ati ndari na mbeca cia guthomithia mwana tondu basari ciekuo kwina basari ya governor ya MP ya MCA na mama county. Gitau ni oritie atongoria angi kuma county-ini ino kunyitanira na kuigiririka hindi ya ugai wa kigina kia basari niguo gutigirira gutire murutwo waga guthie na mbere na mathomo ni wagi wa fithi. Tutire mbeca nyingi
kigina giakwa kia basari ni about 1.6 1.7 ogo ndi mbeca nyingi no ciatukanio na basari no ĩngĩ ingĩtukana na cia gavana na iria ingĩ ciana ciothe nĩ igũthoma na rĩu tondũ nacio mbeca ici cia gabu itikoragwo ciĩ nyingĩ no tukahe mũndũ ihingo ĩno ingĩ tugathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ hingo ĩno ĩngĩ tugathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ nĩgetha tũhote gũkinya andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka. Aciari arĩa magunĩkĩte nĩ makenereire ũteithio ũyũ makĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa GAF nĩguo kĩhotage gũtangĩkĩra andũ aingĩ. Ciana ici ũyũ nĩ araikarĩte mũciĩ ta hakuhĩ mweri aingatĩtwo no rĩu nĩ akũhota gũcoka rĩu cukuru na nĩ egũthoma. Mbeca ici nĩ ingĩũria tu government yongerere nĩguo cikahota gũkĩta harĩ ciana nyingĩ. Mbeca ici cia GAF nĩ itũteithĩtie mũno nĩ ũndũ wa kũgaywo ũguo ciagaywo wa Kenyo na Kenyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Thirikari cia kaunti nĩ cikirie kwamũkĩra ũtonga wa mĩgũnda mĩaka oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mabilioni ma mbeca na nĩ thutha wa mũtaratara wa kũneana ũtonga ũyũ kũrĩ kaunti kuma kũrĩ thirikari nene rĩu kũrĩkĩrĩra kũringana na kamĩtĩ ya mwanya wa iguano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ĩrĩa yũĩkaine ta IGRTC. Rĩu mĩhang'o yothe ya gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ ĩrĩkĩrĩire na thirikari nene nĩ ĩranĩire atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ kaunti nĩ ciathukĩrwo ũtonga na hinya ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi na ndeto ĩno makĩria. Thutha wa ũthũrimi wa ũtonga wa mĩgũnda mĩako na indo ingĩ iria ibataire gũtigwo moko-inĩ ma thirikari cia kaunti, thirikari cia kaunti nĩ itanyĩte gũkorwo ikiamũkĩra ũtonga ũyũ kuma kũrĩ thirikari nene. Ũndũ ũyũ ũratwarana na mendekithia magatiba megiĩ ũgai wa mahinya ũgatanya gũthukĩra kaunti itiganĩtie ũtonga wa mabilioni ma mbeca kaunti 30 ikĩambĩrĩria kũgunĩka. We have actually engaged with the ministries, agencies and departments of national government and the county government and we are 100% in terms of agreement of what needs to be transferred when. The IGRTC, which was the lead on this, it's doing the final report for purposes of gazettement and subsequent transfer of the same to the county government, including the resources. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgayani wa mahinya Teresia Mbaika, hakuhĩ maũndũ mothe marĩa mabatiĩ kuma moko-inĩ ma thirikari nene nĩ marĩkĩtie gũcokerio thirikari cia matũra gũkinyanĩrio kwa magũgĩtanywo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ tũrĩ wa gatatũ. On Monday last week, we launched the evaluation exercise, phase 2 of it, to 30 counties, whereby we are now valuing land and buildings. And this is together with the county government. We are working together with county government. The county team is actually under the chairmanship of the respective county secretaries. So this is a collaborative exercise. Mwini wa kemikarĩrĩgĩtwo wa kamĩtĩ ya mwanya ya ũgani wa mahinya Kĩthĩnji Kĩragũ nĩ eranĩire wĩrutĩri wa kamĩtĩ ĩno harĩ kũrĩkĩrĩra kwa wĩra wayo ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 ta ũrĩa President William Ruto athanĩte. For our system of devolved governance to work well, they will still need to keep in good consultation, in good cooperation, in coordination. They will need to see and seize opportunities for working well together in transforming the country. The solution is there to remain. It is only us to be improving day in, day out. And this is a forum, which I like normally saying, development cannot take place in a cultural vacuum. There must be an interactive forum where there is cross-fertilization of ideas and experiences. Ona kuri uguo matetano meyumĩrĩtie megiĩ ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga thirikari nene na kaunti. Mũmbunge wa Ugenya David Ochieng akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrehe gwĩkururia harĩ mũtaratara wa ũgayania wa mahinya. Council of Governors and the national government keep talking, avoid disputes, and as has been emphasized this morning by the Honorable Wetangula, avoid going to court on each other. Use the law as provided. Let's avoid using money we should have used to develop our counties in courts. As more resources go down, let's see more accountability also from the county level so that Kenyans are able to get value for money both at the national level and at the county level. Hadunia Kameme TV letu ni Bataru wa Mwangi.
Tugatigana na riboti iyo ya Bataru tuthie na mbere nayo thirikari ni uritio kuongerera kigina kiria githukagirwo thukuru cia kothi cia moko undu uria riu guteithiriria kwambatiria uthunduri na oho gukura na taranda citiganite cia mbeu njithi. Mubunge wa Ruiru Simon Keng'ara augite ati moritu maria thukuru ici cikoretwo namo ni megie wagi wa kigina gia kuigana. Keng'ara araragia hingo ya monanio ma uthunduri na maria maratabanagirio thukuru-ini mweru wa kothi cia moko wa Ruiru makirehe hamwe thukuru citanyihiire 30 cia kothi cia moko kuria haugite President William Ruto ni agukorwa akihe thukuru uyu wa Ruiru ciringi milioni 50 cia kugura indo iria cirabatarania. Nyiti itemi matiganite ya kothi cia moko aria marari thiini wa monanio maya maugite thukuru cia TVET cingihurwo njeki no cikorwo cigiteithiriria muno makiria mbeu njithi. Kuno wega thirikari na ithuĩ makiria ithuĩ tũrathondeka watho ũrĩa ũkũhotithia Technical Institute tondu uguo iyo niyo njira ĩrĩa Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto arenda bũrũri witũ ikare ati mwana athoma na kĩrĩa athoma gĩgatuĩka gĩa kũmũteithia na gĩa gũteithia bũrũri wake. Kwoguo o thirikari ĩno ya Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto na Gachagua nĩ wega no twĩkĩre kĩgĩna kĩa gwĩkaga ũthuthuria na gĩa gwĩkaga ũthondeki wa indo kwa ũingĩ ũrĩa mathukuru maya mangĩhota kwendia indo icio harĩ mũingĩ. Arĩa mekũhota gũkũ meguthie nationals igekirwo Nakuru. Moima Nakuru ne tuguthie international African competitions iria igekirwo Zambia. Cioima hau ni gugathie aria makahota hau magathie international competitions igekwo China. Tuna project eletwo pedal operated hydraulic mixture. Kiria project ino ireka teno urimi irahusiana muno na urimi. We mwenye udecide wamwe ni ukwenda guthoma then ucoke ucagure thukuru iria ikinyanĩirie ikĩro cia gũbundithia kothi iria urenda. Uthundũri ũcio umanĩte na arutwo aitũ kuonania uhoti wa gũka na solution ya mathĩna marĩa andũ macemanagia namo. Nao ategi a thamaki 44 ni maikĩtio ngono marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtegi wa thamaki na ũrĩa nĩ mwĩkĩrĩre mũkana kũrĩa iria-inĩ rĩa Nakuru. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa rũhonge rwa KWS mwena ũyũ Joseph Dadacha, hingo ya mĩhang'o ĩno ningĩ nĩ marahotire kũnyita makĩria ma kilo 274 iria nĩ cia thamaki oro ũndũ ũmwe na ngari 2 na bikibiki 2 iria cirekwĩrwo gũkorwo cikĩhũthĩrwo nĩ ekwĩrwo aya thĩinĩ wa gũkua thamaki ici. Mwangi wa wĩra na ndeto ĩno. Mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Nakuru nĩ ũndũ mwĩkĩrĩre mũkana na ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ thamaki ici irĩ na thumu na itiagĩrĩirwo kũrĩo nĩ andũ. Thengia wa mũkana ũyũ ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rĩu andũ 44 magĩikio ngono magĩtega thamaki iria-inĩ rĩrĩ na thamaki kilo 274 iria marategete. Multi-agency team has embarked on a major crackdown to stamp out illegal fishing in Lake Nakuru. Over the last 2 months, we have been able to intercept 2,074 kilograms of fish. We have arrested 40 suspects. We have destroyed more than 300 fishing nets that were set in the lake, and also arrested 2 motorbikes and 2 vehicles. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS mwena ũyũ Joseph Ndandacha oigĩte ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ nĩ wahingirwo nĩ gũkorwo atĩ thamaki ici itibatiĩ gũkorwo ikĩrĩo nĩ andũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrekererio iria-inĩ rĩrĩ na nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption. Research findings that were undertaken through research by Kemfree, research by WRTI, have established that the fish have high levels of toxic chemicals that are harmful to human health. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ngari 2 hamwe na bikibiki 2 nĩ iranyitirwo. Dadacha akĩruta mũkana gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho anyitĩkana agĩtega iria-inĩ rĩrĩ. Will not leave any stone unturned. We are very determined
to stamp out and enforce the law as much as possible to ensure that illegal fishing does not take place in Lake Nakuru. Kuringana na murugamiriri munene wa mahiu hamwe na nyamu cia micii kaunti-ini ya Nakuru Michael Cheruyot, riboti ya uthuthuria wigie mai na thamaki iria-ini riri wonanirie kwina ndawa nyingi mai-ini na thamaki-ini ici na uguo itibatie kurio kana andu kunywa mai ma iria riri. The fish has got high toxicity. Toxicity means high levels of chemicals. And in this case, I'm talking of chemicals called organochlorine pesticides. Maabitha aya ni mahinyiriirie muingi kaunti-ini ino gukorwo mari maitho makiria kana kugura thamaki niguo gwithema ugwati oro wothe ungimatunga. They'll be charged for illegal entry into a national park. They'll be charged for illegal extraction of fish resources, and also they'll be charged for engaging in illegal fish trade. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Andu marore na njira nene kiria mararia muno makiria thamaki icio ni ona ithuothe ntwakiguirio thuthuria ni waugire thamaki cia Nakuru ti njega cia kurio. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nayo ni yambiriirie tabarira cia mai na niguo guteithiriria muingi wa icigo citiganite gukorwo magikinyirwo ni mai na kuria muno makiria kugumagirwo ni riũa inene. Tabarira ici ni cia mai ma ndobori maria maratambirio muingi na kungi nakuo magatambirio mai ma miberethi maria maritegagwo kuma mutito-ini wa Kigumo. Gavana Irungu wa Kang'ata augite ati undu uyu ni umwe wa uriereire ikari agika kambeini kuona ni kunina mathina ma mai mwena wa Murang'a ya muhuro. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi akoragwo kuria Murang'a. Matura-ini ma Mihang'o na Kabiti, Manyata, Rwaguno, Wathiani, Kakita na Thavathafa mwena wa Kamahuha niko mwegwa kuria kugunikite na tabarira cia mai kuma kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a. Tabarira ya mai ma ndobori mwena wa Mihang'o magitambio nginya thibitari-ini munini wa Mihang'o kuria gavana Kang'ata hingurite ruhonge rweru rwa mataneti. Turataha mai na guku ithima-ini na guku ngumbo o haria hothe uriona mai na ringi ti matheru ni mena giko na no turakiiganira tondu tutiri undu tungika. Ni turahoya utuhengere mai ma raithi mai tukuhota kwirihira ti turekerio miberethi guku tucoke twanjie kuga renga mai mwaheo mai make mwaheo mai make kaba guikara akorwo mai ni ma raithi moke mai ma raithi nguhota guthi kibaro kia 300 ngarihe igana mai nakuo wodi-ini ya Kamahuha mwena wa Maragwa thirikari ya kaunti ni tambitie mai ma muberethi kuma mutito mwena wa Kigumo. Hindi o mai mau twakoretwo tugikirirwo na hindi ria manakorwo mekuo riria mari kuo ri mai mau tutianakorwo tukimanyua no riu ningi he handu hakinyite maya marokire ri ni kuratuika atiriri mai mau githie kwa apply haria ri kwina biru ati urerwo wa bi urihe tugakirigwo atiriri biru ya mai mau ri ni biru iriku. Gavana Irungu Kang'ata ni oritie aikari a Kamahuha magie na wetereri nginya arikie mihang'o ya gutigirira kambuni ciothe cia mai ni ciaingira rungu rwa uramati wa thirikari ya kaunti. Mundu ekaga maundu na mutaratara meke mabe moke moko-ini ma kaunti tondu matiu maroga nyambe heo maratathi moke moko-ini ma kaunti tucoke ndimorie atiriri mai maria murutaga Kigumo ri niki gitumi matokaga kwa uingi riu ng'ang'ane nao macenjie mai moke kwa uingi mambite guka kuru no thaa ici matiri moko-ini makwa. Aikari ni matariirie ruo ruria magereire kwa ihinda iraya na kuhoya gavana etikire kumagurira miberethi niguo mahote gwitambiria mai nginya micii-ini. Kang'ata atuhe miberethi tuingirie mai micii tutige kunoga ni tuherete muno atumia na riria turaiguire miberethi ni raheanwo turerutira turi atumia turoka turenja miberethi niguo tuheo mai. Wakiigua Kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na ngutheririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru
Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na tutaumete kaunti-inĩ ya Murang'a kiama kia na irabu cia wendia wa njohi thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gatanga kaunti-inĩ o ĩno ya Murang'a nĩmetĩkanĩirie na memba akĩo nĩmekũnyitanĩra na thirikari nene, thirikari ĩrĩa ya kaunti oro ũndũ ũmwe na maabitha a wathani wa matũra nĩ ũndũ wa kũhũrana na kũhukia njohi cia ibango na iria citakinyanĩirie ikĩro iria cirendio mwena ũyũ. Mwandĩki witũ Nyambura wa Kĩrumba ena ndeto ĩno. Mwena wa njogo kimakia gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga Murang'a nĩkuo kĩama kĩa ene biacara cia wendia wa njohi ene irabu nduka cia njohi nduru na endia nene a njohi marakunyanaga matu kwarĩrĩria mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa megũtacukia nĩguo kũhukia kaimana njohi cia ibango na iria itakinyanĩirie ikĩro mwena ũyũ. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Simon Njoroge wa Njogo, atongoria rũhonge rwa njohi thirikari-inĩ ya Murang'a na mũnene wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kĩrwara nĩ maiguithanĩirie na mũgambo ũmwe atĩ nĩ mekũnyitanĩra na honge ciothe cia thirikari kũhũrana na ũnyui ũtarĩ kĩharĩrĩro wa njohi na njĩra ya gũthingata na kũrũmĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi. License nyingĩ cia county especially Murang'a cia expire December na tũreta kĩndũ gĩtagwo inspection. Ũmũthĩ ũyũ tũkwĩraga andũ aitũ atĩ inspection cikĩanjia Monday wa mbere premises ikorwo itheru. Oho Simon wa Njogo nĩ arutĩire mũkana ene nduka cia njohi nduru Wines and Spirit gwĩthema kwagarara na kuna mawatho marĩa mekĩrĩirwo, akiuga biacara ciao cirongoreirie gũkanjĩrwo marũa. Andũ wothe ũrenda kũheo license ya 2024 no nginya arũmĩrĩre ũrĩa association ĩkuga. Nĩ tũcoka twaria na andũ a Wines and Spirits tondũ nao tuma nao gũkũ twamĩra Wines and Spirits ĩrĩa yothe ĩkũigwo itĩ hau nja kana ĩkwenderia hau premises-inĩ yao onao ndĩkũheo license. Augĩte kambeni ĩno ndĩkũrũgamĩrĩra Murang'a tu amu ĩgũtambio guothe bũrũri-inĩ, haha akĩhoya thirikari nene na thirikari cia kaunti kũnyita kĩama gĩake mbaru na kwendekithia atongoria amwe a kĩama kĩu gwĩkĩrwo bodi. Ndarĩkia Nakuru nĩ ngũthiĩ Embu tondũ ndĩrenda gũthiĩ kũrũka guothe ngĩaragia na andũ aya aitũ tondũ hihi no maybe nĩ kwaga kũmenya na nĩ wega andũ maheo riboti. Njohi ici njũru iciretwo njũru na iciroka iciranyitwo cithondeketwo nĩ andũ mahetwo marũa. Kwa ni hakwa no njũrie thirikari nene ĩchunguze products iria iroka na kwendio tondũ ona imwe tũrauga nĩ njega na ti njega. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yugĩte nĩ kwambĩrĩria gũthũrima irabu nĩguo iheo marũa na kũrĩ na mawatho mahĩtũkĩtio rungu rwa mũtutho law matekũrutithio wĩra. Thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ta mĩaka 5 mĩthiru twakorwo na Wines and Spirits ta 20 tu thĩinĩ wa kaunti. Today ũmũthĩ ũyũ nĩ cikinyĩte 600. Koguo rĩu nĩ ciraga kũgĩa na ũigĩrĩrĩku na igakorwo itirendio ũrĩa watho ugĩte. Wine and Spirit ehetwo marũa ma kwendia wholesale na distributor nĩ cikare o ũguo. Ene irabu nĩ metĩkanĩire nĩ mekũnyitanĩra na thirikari kũgacĩrithia biacara ĩno, oho makĩũria thirikari ya Murang'a kũmahe marũa mategũthutũkanio na kũngĩhotekeka kĩgĩna kĩrĩa marĩhaga marũa macio kĩgũithagũithio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũcagũra Karavation ya Kameme TV. Mohoro mangĩ marĩ gũkĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa 1 oro ũndũ ũmwe na thaa 3 kuo gũtũcemanie mathaa ma thaa 1. Kwa ihinda rĩrĩ gĩa na mũthenya mwega na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo